Alikuwa maadui. Ceceni-inĩ ya borithi ya Maralal nĩkuo rori ĩno ĩrĩa ĩnyitĩkanĩte ĩkuĩte mũrigo wa mĩtĩ ya mĩthaitĩ ĩigĩtwo, borithi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na mwene. Registration number KCA 613E had been abandoned around the area of Suguta Marmar. It was containing 30 30 tons of suspected sandalwood. Rori ĩno ĩrerĩkana ĩrerekeire mwena wa Nyahururu, na ona gũtuĩka arĩa mararĩ nayo nĩ metharĩte, imwe cia indo iria maratigire na thutha ta kĩbandĩ gĩa bũrũri, mbica o hamwe na macini ya gũthima nĩ igũteithia borithi gũkinyĩrana nao. We are yet to identify the owner of the lorry and we are trying to search for the driver also. Maabitha a ũgitĩri gũkũ Samburu makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhukia thũgũrĩ ya mĩtĩ ĩno ya mĩthaitĩ ĩrĩa ĩtwarithagio mũgarũ na watho. Nataka kutoa onyo kali kwa wale ambao wanafanya biashara hii ya sandalwood na wale ambao magari yao yanatumika katika hii biashara. Kwa wale ambao wako katika biashara ya car hire, nataka kusema kwamba you're supposed to know at all times mahali gari yako iko. Mĩtĩ ĩno ya mĩthaitĩ ĩhithũkĩtio mweri ũmwe thutha wa ĩngĩ tani 11 ĩrĩa yanyitĩtwo mwaka-inĩ wa 2019 o gũkũ Samburu gũthũkangio na njĩra ya gũcinwo kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.